Aikari na atongoria ikiro ngũrani kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ morĩtie ambunge kaunti ya Kirinyaga kwaga gũkira rĩrĩa ciĩko cia ũnyamaria wa mbeũ njĩthĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratetia thirikari makoretwo makĩagagio ĩndĩ matiraigua mũgambo wa ambunge a kaunti ĩno. Twathiĩ kũroria mũno nĩ tũraigua kũndũ na kũndũ ambunge makĩaria nĩ ũndũ wa ciana ciao kũragwa. Taruve na mwanake ũragirwe thĩinĩ wa mĩrũrũngano ũrĩ wa area yake, na twathikĩrĩria akaria ũhoro ũcio ta mheshimiwa wetu kana ta mũnene wetu kuonia wanake nĩ ũrarara kwa nũndũ ũcio rĩ ndaragia no akwakirire. Koguo tukonaga mheshimiwa wetu ndaratuterera, mheshimiwa wetu ndaraturutira wĩra ũrĩa twamũtũmire mbunge. Tondu maundu ta riu no MP wa gwitu ri wiguo akiaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ uri wa muigua na bandu ona bamwe ndonaga ciana igĩkua ndarona ũrĩa kũrathiĩ na nĩ ndũ ĩragiriarie. Maugĩte atĩ tabarĩra imwe nĩ ciarũgamire na gũtirĩ ũrĩa yumĩria kũrandũra thirikari kwa mũhiano barabara ĩrĩa president erĩgĩte kũrugaria Kirinyaga ya gatagatĩ mĩeri 7 mĩthiru na ĩrĩa waki wayo ũtarĩ wanjia makĩũria mũmbunge wa gwĩka mĩtũkĩ na kũriũkia waki wayo. Taruto ngĩrora barabara citũ ina marima mũno makĩria tanjara barabara ĩthiĩte ya gatwa kũthi Kathuthuma ona ngĩrora ngĩrekerio lami ya kũthiĩ kuma Mĩringa kũthi Kangeita na cino marima ngĩrora ikoretwo na marima nĩkĩ nĩ tondu wa tongoria mũru nĩ tondu arĩa tũthuraga matetwĩciragia. Wanjikũ nĩ akinyĩte vandu akabingũka meitho koguo Wanjikũ ũrĩa arĩ wa kĩambĩrĩria nĩ tũbingũkĩte meitho. Nĩ tuonete maũndũ matarĩ mega tondu mangĩambĩrĩria ũhoro wa barabara ikinyaga gatagatĩ matirĩ marĩkia mabarabara-inĩ. Nĩ tũmathuraga nĩketha marĩkie wĩra no matihotaga kũrĩkia wĩra ona manengeretwo. Reke tuge nĩ tũkoretwo na ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka ta mahinda marĩa kwaura mweri-inĩ wa 10 nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno igũrũ rĩa mabarabara. Ngari nĩ igeraga nginya njĩra ndaihu nĩ ũndũ wa barabara ũrĩa ithũkire nĩ marima iringe ikĩgwaga. Maugĩte atĩ icigo imwe nĩ ironeka gũtiganĩrio na thutha kwa mũhiano thibitarĩ wa Ngaru ũrĩa wanjĩrĩirio gwakwo mĩaka 3 mĩthiru na gũkinyĩria rĩu wakio nĩ warũgamire. No kuna mbunge atangĩbota kwaria tondu kũrĩa nĩ mũtume kanua ndangĩbota kwaria nĩ ũndũ ingĩrire kũu na ngari yene na yathiĩ kũu mwene aruta cabi. Koguo rĩu no nginya ũkũye rwĩmbo rũrĩa rweka atĩa rũrakwa barĩa tũna thibitarĩ ibare kĩa mwenja yambĩrĩirio tene mũno na rĩu ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ bau nĩ yariganĩire andũ makanyeki-inĩ magagĩteithĩkĩra kũ aikorwo nyamũ ta icio ibingũragwa na ciabũthĩrĩte resources cia thirikari. Wanjikũ iria arataxwa mbeca nyamũ ta ĩgacoka ĩkarũgama. Maugĩte atĩ mũtugo wa gũtiganagĩria tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ ambunge atene nĩ wagĩrĩirwo gũkinya mũthia na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ magunĩka kumana na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.